Yei karo kiria kira adhaganetio ni munini wa commissioner thini wa gicigo kia ubunge kia Naivasha mutu wa Kisilu kirorotithetio kunina ngucanio icio kuria mwahumwe wa Ameba North Karate Pyrethrum Group marenda mugundo uyu uria wakitwo thibitari nini yake na bawedio na kio kia mwena uyu ngigikiendekithia thibitari uyu uthie na mbere ukweli ni kwama wananchi hawakatai dispensary ama health facility lakini wanasema wangependa ikiwekwa hapo wawe pia ni sehemu ya hiyo dispensary ili wawe wasikie kwamba si kwamba lile shamba ambao ni ya Karate North by Retram Growers kwamba serikali imekuja tu na kuweka zahanati pale bila kuhusisha aikalia huko ni mauga ati matiedeti mugundo uyu gwe thirikari no na ithe tukaruga matathika tukauga atiri mugundo uyu ni wa community kogu hatire kindu giagirio kukoro gikienderio thirikari mugundo witu othe rari wa North Karate hau no hogwenda gukocwa ni tondu mugunda kana andu acia paretu mari arimi mari oiki no mundu matiari magandu acamba othe uguo ni kiorona maroimo kuria maundu agairwo mugunda wake na kuria ikirie kurage agithiri ona kana me murimo ria ni kura maiki maikirie na makiheo murimo ucio na wale angi makiheo murimo uyu kamiti ya kurumbuya maundu ma uhuthiri wa besha theini wa bunge ya county ya Naikuru kuhitukira muikariri gite wayo Alex Bugwa ikiuga mwena ini wao ta thirikari nimeharirie kuriha ngarama ya mugundo uyu niguo ndukendio indi utuike wa gutwarithirio na mbere tafarire no niturehoya kugie na wiguano nikyo twathondeka kamiti kau nigetha tuthie tuige na maelewano nigetha tandu kwina maundu andu acio mathiete thuru garama nyingi cia ginya roya na ki magerie kurihwo marihwo tandu mugunda kugurika wono hakurehe hinya kwi county no hathare yothe mathiete yothe magerie kurihwo oho thirikari ino ya county yugete thibitari uyu ni ukwambatirio ikiro niguo muingi wa matura maria ma urigiceirie utuike wa kugunika ni turahoya andu othe magie na maelewana ona ikorwo tio magatuika guteithika ni thibitari ino mena twana na mena tushushu magituika guteithia kumateithia thibitari iriku kiguo ni ndirehoya kugia na wiguano nigetha twendereithie thibitari ino na twakirwo thibitari ginya ikugia na mataneti handu haha gicunji giki kia mugunda gikoretwo gikigucanirio ni grupu ici cieri mwahumo gituika niguo wetikiririe thirikari gwaka thibitari uyu kuhitukira kigina kia NGCDF orire nakio gikundi kiu kingi gikoretwo gikienda wendio na Ameba magayane mbeca kuri andu mahuthirite mbeca kana marutaga ciringi 10 miaka iyo yari ho ciaribe today uguo gikurite kina current value yako todo taru juri atiriri taru ukoro no twende gwakari e andu acio 542 mauga ni megwakari magigirio no riu kwoguo ndimure kiria kirehete haha koro hatiri siasa undu wothe no tuiguithania wega ngirifotera Inoro TV jitago aningige wa nyamu